Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani anene a cukuru cia mũthingi kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte kwanjĩrĩria mwaka ũkĩte thirikari nĩ kwanjĩrĩria kũnina cukuru cia gũkomwo na ĩgwĩkĩrĩra cukuru cia arutwo a grade ya mbere kinyagia grade ya kenda gũthoma makĩinũkaga. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. 28% of our children are in boarding schools. Globally, rarely will you get any country that goes beyond 15%. Thirikari ĩrenda aciari makanyitanĩra na ciana hwaĩ-inĩ ciauma cukuru makĩria gũkinyanĩria mathomo ma CBC na kũmenya ũũgĩ na taranda ya mwana. That we need to be with our children, and the only way we shall be with our children is for these children to be in day school environment. So let's start socializing ourselves towards that end. Na rĩrĩ arutwo arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa grade ya gatandatũ matanyitwo kũhingũra gĩthomo kĩa junior secondary grade ya 7 mwaka-inĩ, rũhonge rwa gũtura mĩtaratara ya gĩthomo KICD rugĩte mũtaratara wa gĩthomo kĩa junior secondary nĩ ũgakorwo ũrĩkĩte na mabuku makandĩkwo arutwo magĩcokereria mwaka-inĩ. Because you are the midwives, you are the mid husbands, when the curriculum designs for grade 7 come to our schools, kindly take the opportunity and expose them to the teachers who are qualified to teach junior, whom you will assign that load, so that they start to familiarize. We have already retooled 229,000 primary school teachers and 60,000 secondary school teachers. The retooling is meant to enable the teachers to deliver the CBC. It is not a one-off exercise, it's a continuous process. We also request that progression of aid teachers in grade D1 is considered. Siku hizi pesa ya shule capitation ni CBC tu, inaishia CBC. Atufanye repair and maintenance, hakuna tu tunafanya. Wajua primary schools wanapewa kama 1,400 na kitu kwa mwaka. Ukiangalia free secondary education wanapewa 22,000 kwa mwaka. Kwa hivyo tungeomba serikali ilete pesa ambayo ni 22,000 ndio iweze kugharamia CBC. Arutwo a junior secondary magathomithio mathomo 12: gĩthũngũ, gĩthweri, mathabu, mathomo ma njĩra ya ciĩko, mathabu, science, mathomo ma ũgima wa mwĩrĩ, mathomo ma kũhũthĩra moko, mathomo ma kĩrĩa mũndũ arenda gũgatuĩka, social study, mathomo ma dini, mathomo ma wonjoria, mathomo ma ũrĩmi, ma mĩikarĩre o hamwe na mathomo ma mathako. Arutwo acio oho magacoka mathure ithomo rĩngĩ rĩmwe kana merĩ harĩ mathomo 7 ma ũndũire, njĩra ya ciĩko, home science, visual arts, performing art, home science, mathomo ma computer hamwe na thiomi cia nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.